Nĩkĩ kũrĩa Kiambu tuona message nyingĩ mũno. Kaĩ mũtangĩnjũria cia gĩthũngũri ĩ, tondũ cia Kiambu niĩ ndoigire mbu. Haya. Ngĩigua ta ngũra mĩmero. Haya. Ĩ, niĩ ndoigire mbu tũtaiguire tene. mbu. Ĩ, nĩ inyuĩ mũtaiguire mbu. Haya. Niĩ ndoigire mbu tene. O rĩrĩa gavana witũ aremirwo nĩ kwandĩka CEC ministers, ta makatũraga ahũthagĩra signature cia maminista arĩa mathire, arĩa matarĩ wĩra. Nĩ ũĩ gũtirĩ county secretary? Kiambu. Ũgũcoka wĩra ũrutĩke atĩa na Nĩ ũĩ mwaka gũtirĩ mũthiru? maminista akĩremirwo nĩ kũmahe wĩra, ma CEO arĩa metagwo chief officer, gũtakĩrĩ. Haya. Gũtakĩrĩ ona mũngĩmwĩra ake thibitarĩ, mũramwĩra ake nao. Ndarĩ na andũ a kũruta wĩra. One year down the line, mũndũ aremetwo nĩ kwandĩka cabinet yake rĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩna capacity ya kũrani governor, kũrani county? County. Wamũtangĩ ona mũngĩmugĩra mbu, ona mũmugĩre mbu, ona muoe mathĩgĩ, mũtingĩmũcenjia, tondũ ũguo nĩguo ahana na ndarĩ capacity ya kũrani county ya Kiambu. Na nĩ niĩ ndamwĩra na ndamwĩra ũguo nĩ tondũ nĩ ndĩmũrorete ũrĩa ekaga maũndũ, na ngarora ngona ũrĩa ekaga abangaga tũmaũndũ twake, na ndoigire nĩ mwaki wa ngũnjigũ cica, mwaki ũtagakana. Mheshimiwa wa gĩthuke, twambe tũrũge. Twambe tũikĩrie hau. Hey. No niĩ ndinoka cia Kiambu mwenda cia Kiambu mũrĩnjĩta rĩrĩa ndĩna mundi. Ũmũthĩ Rĩu ndũrĩ. ndirĩ na Ũguo mundi. hana ndũrĩ. Aca, ndirĩ. Ũmũthĩ Ũngĩgĩkorwo ndĩrenda kwaria cia naguo. gĩthũngũri Twambe na tũgĩikĩrie njarie cia tondũ. kahũa, Hey. tondũ ĩyo nĩyo sector ĩrĩa nyendete mũno kwaria, tondũ nĩ wega kũheaga andũ mwĩhoko. Tũngĩanjĩria na negative rĩ, twanjĩrie na mathĩna macio ma Kiambu rĩ, ona mũrĩmi wa kahũa no age mwĩhoko, na niĩ nĩ Mheshimiwa, kũmahe reke mwĩhoko. tũkwĩre looking good, karibu kwa Inooro. Thank you Reke so twambe much. tũthiĩ break tũthome. Ya kilimo. Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũhutanĩtie na ministry ya trade, ministry ya cooperative nĩ ũndũ wa mathothaitĩ, na ministry ya finance nĩ ũndũ wa treasury, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Capital Markets Authority, CMA. Rĩu mũcũganĩrio na mũgucanĩrio wa sector ya kahũa nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte arĩmi a kahũa meherithio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na korwo no kũhotekeke, tũtanamba gwĩka reforms o ciothe, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya na tũtue itua nĩkũ tũgũtiga kahũa ke ministry ĩrĩkũ, tondũ mũgucanĩrio ũyũ rĩ, nĩguo ũratũma mũrĩmi acae. For example, nĩ twathire Meru, tũkĩgĩa na kĩũngano kĩnene mũno kĩa arĩmi a kahũa. Gũgĩũka minister wa trade, Kuria arĩ kũu. Gũgĩũka ministry wa thothaitĩ, Chelugui arĩ kũu. Gũgĩũka ministry wa ngirigaca, Linturi arĩ kuo. No gũtiarĩ na representation ministry ya finance, kũrĩa gwĩtagwo treasury, nĩ ũndũ wa maũndũ ma CMA. Koguo maũndũ marĩa mothe twacirire rĩ, nĩ twagire kũhutia ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa thĩinĩ wa mũnanda ĩrĩa ĩtagwo auction. Na twaga kũhutia mũno maũndũ macio rĩ, tuoka kũ implement maũndũ marĩa twacirire rĩ, tũgakora nĩ twekĩrĩrwo vikwazo. Rĩu ndĩrenda kũhera handũ-inĩ ha thirikari kũrĩ arĩmi a kahũa arĩa marathikĩrĩria, nĩ tondũ mweri ũyũ wa 9 magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩanjia kũheo tũbeca twa gũtũma macokie ciana cukuru, tũbeca twa kũmateithia macoke mũgũnda, macehe kahũa na maite bataraitha, maharĩrie kĩmera kĩrĩa twĩtaga late season, na nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩmera kĩrĩa gĩ kahũa kaingĩ. No rĩu ndagĩka ĩno gũtirĩ mũrĩmi wĩ mbia cia kahũa ndagĩka ĩno, tondũ ona thũgũrĩ ya kahũa ĩrĩa ĩtagwo mũnanda wa kahũa, auction, ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega, tondũ gũtikoretwo nginya kwĩna kahũa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ twamĩgwetire kũrĩa Meru, tũkiuga ndĩrĩ bũndi, auction ya kahũa ndĩrĩ bũndi, tũkiuga nĩ tũkwenda tũthondekerwo bũndi, na tũgĩcoka tũkĩhutia maũndũ megiĩ athĩi a kahũa arĩa metagwo millers, na tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ marketers a kahũa. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩrehete gĩthagathago, na gĩthagathago kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte thoko ya kahũa yagage, na nĩ njagagu kũna, Jeff, tondũ ũngĩrora riboti cia auction ya kahũa iria cironekanire last week na this week, kahũa karagũrwo thogora ũtangĩgweteka, tondũ ti nĩ thogora mũru, na nĩ thogora ũkuna mũrĩmi wa kahũa moko. Tũmenyerete kwendia kahũa gaitũ ka double A karĩa getagwo premium coffee, dora gakũnia ka kilo 50, dora 443. Nĩ ngũririkana hĩndĩ twendetie ona 600, no rĩu thũgũrĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo last week twendetie 295. Ah! Gwa mũno yagwa mũno. Nĩyo yarĩ thogora ĩrĩa yarĩ, ũcio nĩguo warĩ thogora ũrĩa warĩ igũrũ mũno. Ngwĩciria iyo rĩ, nĩ iyo kana nĩ ira? Nĩ iyo. Jumatatũ. Nĩ Jumatatũ kana nĩ Tuesday? Twendirie, reke ngũrore, twendirie o kĩndũ 330. Nĩ wakĩona tũrĩ o kũraihu. Tũrĩ o kũraihu. Na ndĩraria ũhoro wa maximum price. Lowest price ona kũrĩ gakũnia kendagio 180. Dollar 180. Yes. Na tũtirĩ tuongia thogora ta ũcio. Rĩu ngakĩhoya mũhera kũrĩ arĩmi tondũ gatagatĩ ka rĩu nginya rĩrĩa tũrĩthondeka mawatho macio tũrabanga gũthondeka kũrĩa mbunge. Na nĩ ũkĩũĩ gũthondeka wĩra watho wa mbunge ti ũndũ wa rũciũ. Nĩ ũikarangaga. Yes. Arĩmi nĩ megũkorwo magĩcaithio. Na rĩu nĩgetha matigacaithio rĩ, na ndĩ mũrĩmi ona niĩ ndĩna ĩka ciakwa cia kahũa na arĩmi a gathirũ-inĩ na kamũcege na karenge na komũthai-inĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga tondũ nĩma ndĩ mũrĩmi rĩ. Niĩ ndĩroigĩte atĩrĩrĩ. O ũrĩa tũronire president athiĩ kũrĩa Western. Athikĩrĩria mathĩna ma arĩmi a cukari aroigire nĩ ekwenda kũmarĩhĩra thirĩ wa birioni 117. No njũrie na gĩtĩo mũno president witũ na deputy wake metĩkĩre gũthara arĩmi a kahũa. Wa mbere tondũ economy ĩrĩ igũrũ mũno, mũtũrĩre wĩna goro mũno. Yes. Kahũa karĩa ke mathito ndagĩka ĩno tondũ nĩ ndĩramenya tũhũa nĩ tũingĩ twĩ mathito na nĩ tũraiywo mũno by the way Jeff. Mũno. Ta rĩu kũrĩa Embu rĩ, Sunday ũtukũ nĩ kwairwo kahũa. Kũrĩa Murang'a nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo ithĩi ta ithatũ kahũa. Na ndĩna rekondi ĩyo mũndũ ũngĩenda ndĩmĩtarĩrie no ndĩmĩtarĩrie. Kũrĩa gwitũ Komothai Gĩthũngũri nĩ twĩrĩgĩte kũiywo kahũa ithĩi igĩrĩ. Yes. Kahũa gaka karaiywo nĩkĩ? Tondũ arĩmi aingĩ matirĩ maratwara kahũa kũrĩa matwaraga gathĩo. Gwĩtagwo milling. Nĩkĩ? Tondũ twaima kũrĩa Mĩrũ rĩ, twaigire ithĩi iria ciothe cirerĩkana ciĩna ungumania wa gũthĩa kahũa magacoka magatuĩka no marketer. Mambe matunywo kĩ? Marũa. Ma licenses. Na tũkĩmatunya. Ithĩi nyingĩ iria ciatunyirwo license rĩ, ciĩ kũrĩa Kiambu. Koguo rĩu kahũa gaitũ gekũ? Ke mathito. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ. A bodi imwe kuma State House. Ndĩracokia kĩũria gĩaku. Ona ndũkongerere ũndũ ũngĩ. Tondũ rĩu rĩ, chairman ũrĩa ũheagwo arũgamĩrĩre KPCU for example rĩ, ndaheagwo nĩ tondũ arĩ ũndũ mwega angĩkĩra arĩmi. Aca. Nĩ tondũ nĩ ararĩhwo nĩ ũndũ wa siasa iria arathakire, gĩtĩ gĩkĩonekana. Rĩu kaba kwaria ma. Ta rĩu no tũraiga atĩ twĩna proposal tũcokie Coffee Board of Kenya. Chairman wa Coffee Board of Kenya ũrĩa ũka-appointwo rĩ, aka-appointwo nũ? Ithe ndaka-appointwo politically. Nĩ authority. Ũguo agoka e mũndũ wa wa siasa. Okay, mũndũ wa siasa arabu mũkanina siasa rĩ kahũa-inĩ. Macani-inĩ mũkanina siasa rĩ tondũ appointment cianyu mũciĩkaga politically. Twagwatirio mũrimũ ũyũ nĩ mũthũngũ na mũthũngũ agĩthiĩ agĩtũtiga na symptoms. Na symptoms no citũthumbũraga. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tigai maũndũ ma boardroom. Cariai kĩgĩna gĩa 65 billion, ndaiga nĩ minimum nĩ 65. Yes. Anĩrĩrai muge atĩrĩrĩ, kuma rũciũ rĩ, mũrĩmi wothe ũrĩtwaraga kahũa wet processing center ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake rĩ, arĩthimagĩrwo kiro ciake na agatũmĩrwo message thimũ-inĩ yake ĩtagwo digitization. Agacoka in 7 days agatũmĩrwo minimum ya mbeca cia kahũa kau. Agacoka akerwo eterera twendie kahũa gaku nĩ tũgakũhe kĩ? Bonathi ya thogora wa kahũa gaku ũrĩa gakoima. Thirikari ĩtĩkĩre ĩrũme kĩni. Angĩkorwo kũna kũna thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩrĩ ngatho na mũrĩmi wa Central Kenya wa kahũa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ president witũ angĩtwĩkĩra andũ a Mount Kenya tũgĩe ngatho ta gũtũcokeria ũtonga witũ wa our coffee which is gold. Na o ũguo arekire kũrĩa mwena wa Western, arathiĩ arathara ithĩi cia cukari, ona ndĩrona ngathĩti iraria ũhoro ũcio. Ama aramarĩhĩra mathirĩ, na andũ aya nĩ marĩhangĩirwo mathirĩ. Mũno. President ũyũ ti wa mbere kũmarĩhĩra mathirĩ. Ona ithuĩ no twende atũthondekere kĩgĩna gitũ, tũgũrage kahũa, mũrĩmi agacoka mũgũnda, eterere one ona tũtikamũthumbũra rĩngĩ, ona Hustler Fund tũtigũcoka kuoya. Tũgũtigĩra anake na airĩtu arĩa matarĩ ĩka cia itina cia kahũa, moyage Hustler Fund, ithuĩ tũcoke kahũa-inĩ. Mwaka wa 2010. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ my brother, reforms cia kahũa gũtirĩ thirikari ĩtarehaga. No kuma rĩrĩa twacũnire mbeca ciarĩ cia 1987, 84 to 87, tũtirĩ tuona mbeca ingĩ cia kahũa. Na nĩ ũĩ kwanyu nĩ kũ? Nĩ Gĩkũyũ. Ũyũ wa Kiambu. Tareke hũthĩre example ya Murang'a tondũ nĩyo ndĩrathomaga hwaĩ. Economy ya kaunti ya Murang'a rĩ ĩheagwo bilioni cigana? 6 o mwaka. Yes. Kahũa karĩa kanaciarithanio kaingĩ mũno Murang'a rĩ karĩ 150,000 metric tons. Yes. Tũngĩendia kahũa kau ge cherry ciringi 150 per kg, nĩ tũiganĩte tũthondeke mbeca cia kũrun economy ya Murang'a County for 3 years. Can you imagine? Thank you, thank you, twacokia ngatho. Na tondũ tĩri witũ wanaruta kiro icio rĩ, nĩ kũgeria tũrageria rĩ, okorwo nĩ tũrenda kũrurumũra economy ya andũ a kĩrĩma rĩ, okorwo twĩ serious biũ rĩ, mona kaba twĩtwo national harambee, tũcange mbeca icio 65 billion. Thank you. Tũriũkie kahũa, wone ũrĩa arĩmi a kahũa megũcokia riri na atumia magũre itambaya iria njega cia gũthiĩ ngwatanĩro. Thank you very much. Hingo ciothe thirikari ĩngĩingĩrĩra control ya cash crop, cash crop ĩyo nĩ kũgwa ĩgũaga. Ũngĩrora cash crop iria itarĩ over controlled by the government, hũthĩre kiugo over patronized by the government, ũiguaga mũrĩmi nĩ arathondeka kaũndũ, thirikari yaingĩrĩra ũgathogothana. Na niĩ ngwaria ma tondũ ma ndĩkuaga. Rĩrĩa makadamia matarahutagio nĩ thirikari, nĩ tũrendagia kana tũtirendagia? Mũno. Niĩ kũrĩa gwakwa Gathũgũ ndĩna mĩkandamia mũgũnda. Rĩu mararĩo nĩ kanyamũ twĩtaga bush baby. Ona ndĩrakorire kararĩa gagĩthikaga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ kogĩ. Rĩrĩa thirikari yaingĩrĩire makandamia, yanjĩrĩria kuga ĩ ĩ tũkũrora ũhoro wa export duty, anga ndũĩ thogotho, nyamũ ĩyo ĩkagwa. Thirikari yaingĩrĩra cai, macani, nĩ wonaga ũrĩa kũhana. Thirikari yaingĩrĩra iria, no mũrĩmi angĩrekwo acarie mũndũ ũramũgũrĩra iria rĩ, tondũ biacara ya mũrĩmi nĩ kĩ? Nĩme ngame nyendie. Ũrĩa mũgũthiĩ gwĩka na iria wona ndamwenderia nĩ caurie. Shauri yenu. Nĩkĩ gĩtũmaga tũtinde tũkĩra mũrĩmi ũhoro wa grading, atĩ double A, BB, TT ciathire ciaikũrũkire? Mũrĩmi ndagĩrĩirwo nĩ gũtuo industrious. Mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũheo hinya akindĩrie mũgũnda. Endia kahũa gake karĩa getagwo red berries kana cherries rĩ, mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo hau. Kana mũrĩthiĩ gũthondeka kahũa ga powder, kana mũrĩthiĩ gũthondeka ka liquid, mũrĩmi ndagĩrĩirwo nĩ gũkururagio kĩrĩa chain ĩyo, tondũ rĩrĩ ũratwara mũrĩmi sector to Atoe. For example, reke tũthiĩ gwitũ Gĩthũngũri, githĩ tũtirĩmaga iria? Ĩĩ. Mũrĩmi athimĩrwo iria harĩa atwaraga rũcinĩ 11 rĩ, nĩ endaga kũmenya kana rĩrathondekwo yogati? Aca. Ĩ mara. Ndoragia. Wendaga kĩ? Mbeca. Inyuĩ mwagũra iria mwathiĩ gũthondeka mara rĩ, that is your problem. Mwendia hathara kana baita rĩ, ĩyo nĩ thĩna wa Wanyu. Rĩrĩa tũgetĩkĩra kũrekereria kahũa, mũrĩmi wa kahũa arĩhagwo in 7 days. Agetha kahũa gake atwara harĩa athimĩrwo, akarĩhwo mbeca ciake. Tũtirenda kũmenya kana ĩyo nĩ procedure na watho kana ndĩrĩ watho-inĩ. Tũtige ku over control kahũa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrĩmi agacoka mũgũnda. Tareke ngwĩre ũhoro wa ma. Ona mũngĩtangathĩra mũrĩmi atĩ kahũa gekwendio 200 ũmũthĩ, na mwĩke ma press conference gũkũ Kenya yothe, mũrĩmi atarĩ araciona na maitho ndangĩcoka mũgũnda. Oya, no ũcoke mũgũnda? Aca. Koguo niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, reform iria tũreka rĩ nĩ njega, no nĩ tume boardroom, nĩ tũthiĩ kwĩ mũrĩmi. Twathiĩ Meru tũtiathire na arĩmi. Arĩmi maiguaga nĩ tũramacirĩrĩra. Na arĩa mokĩte rĩ, sorry, reke njuge, nĩ arĩa moĩkaine nĩ imenyi. Twĩ hamwe? Nĩ tondũ no ndangĩikagia maitho ngona nũ ũkĩte, nũ ũkĩte, no ũkĩte. Na ũkĩte nĩ ũndũ wa interest ciao. Na nĩ ndoririe kĩũria kĩu ngĩũria arĩmi aya maracagũrirwo nũ moke ma represent arĩmi. No mũrĩmi ndarenda kũmenya ũrĩa ithuĩ twĩ boardroom tũroiga. Aca. Ona tũngĩtinda tũgĩtangatha atĩ rĩu nĩ twekĩra reserve price ya kahũa nĩ 200, mũrĩmi atarĩ arona kahũa nĩ endia na nĩ arĩhwo, rũu nĩ rũgano. Koguo rĩ, in other words, ndageria kuga atĩrĩrĩ, reforms twekire cia Kibaki nĩ ciaregire kũruta wĩra, reform tũrekire cia Uhuru nĩ ciagire kũruta wĩra, ona ici ndirona ikĩruta wĩra. Na niĩ mũtikangue ta mũnabii of doom. Doom. Etagwo atĩa? Negative doom. Prophet of doom. Niĩ mũngue ta mũndũ waragia practicality, mũndũ waragia ũma. Ũrĩa wĩho. Wende kana ndwende, tũtangĩamba tũthiĩ tũmenye ũrĩa mũrĩmi arĩgũragĩrwo kahũa gake at the wet processing center. Wet processing center nĩ kuga atĩa? Harĩa twara kahũa nĩgetha gaitĩrĩrwo maĩ-inĩ gakonyorwo rĩ, hau mũrĩmi akarĩkanĩrio na Nake. Angĩgacoka kũreherwo mbeca cia baida rĩ, tũciĩte bonathi. Gathi kendio, mũrĩmi akerwo rĩu rĩ, nĩ tũrendirie kahũa gaku kararĩ ngirĩndi njega, na nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku na ngirĩndi yaku ĩrarĩ njega rĩ, nĩ tũgũkuongerera kĩndũ gĩtagwo kĩ? Bonathi. Nĩ tũraiguithania? Twĩ hamwe. No kwĩra mũrĩmi eterere Kahũa gakonyorwo, gathĩo, komithio, gatwarwo kwa mira, karũstwo, gatwarwo mũnanda, gathiĩ kendio US, eterere mbeca mĩeri 9. You can be sure mũrĩmi no ekũrenga itina cia kahũa, ake nyũmba cia ngomboro kana ahande kĩndũ kĩega kĩrĩa gĩkũmũteithia. Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũhutanĩtie na ministry ya trade, ministry ya cooperative nĩ ũndũ wa mathothaitĩ, na ministry ya finance nĩ ũndũ wa treasury, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Capital Markets Authority, CMA. Rĩu mũcũganĩrio na mũgucanĩrio wa sector ya kahũa nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte arĩmi a kahũa meherithio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na korwo no kũhotekeke tũtanamba gwĩka reforms o ciothe, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya na tũtue itua nĩ kũ tũgũtiga kahũa ke ministry ĩrĩkũ, tondũ mũgucanĩrio ũyũ rĩ nĩguo ũratũma mũrĩmi acae. For example, nĩ twathire Meru, tũkĩgĩa na kĩũngano kĩnene mũno kĩa arĩmi a kahũa. Gũgĩũka minister wa trade, Kuria arĩ kũu. Gũgĩũka ministry wa thothaitĩ, Kerugui arĩ kũu. Gũgĩũka ministry wa ngirigaca, Linturi arĩ kuo. No gũtiarĩ na representation ministry ya finance, kũrĩa gwĩtagwo treasury, nĩ ũndũ wa maũndũ ma CMA. Koguo maũndũ marĩa mothe twacirire rĩ, nĩ twagire kũhutia ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa thĩinĩ wa mũnanda ĩrĩa ĩtagwo auction. Na twaga kũhutia mũno maũndũ macio rĩ, tuoka kũ implement maũndũ marĩa twacirire rĩ, tũgakora nĩ twekĩrĩrwo vikwazo. Rĩu ndĩrenda kũhera handũ-inĩ ha thirikari kũrĩ arĩmi a kahũa arĩa marathikĩrĩria, nĩ tondũ mweri ũyũ wa 9 magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩanjia kũheo tũbeca twa gũtũma macokie ciana cukuru, tũbeca twa kũmateithia macoke mũgũnda, macehe kahũa na maite bataraitha, maharĩrie kĩmera kĩrĩa twĩtaga late season, na nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩmera kĩrĩa gĩ kahũa kaingĩ. No rĩu ndagĩka ĩno gũtirĩ mũrĩmi wĩ mbia cia kahũa ndagĩka ĩno, tondũ ona thũgũrĩ ya kahũa ĩrĩa ĩtagwo mũnanda wa kahũa, auction, ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega tondũ gũtikoretwo nginya kwĩna kahũa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ twamĩgwetire kũrĩa Meru, tũkiuga ndĩrĩ bodi, auction ya kahũa ndĩrĩ bodi. Tũkiuga nĩ tũkwenda tũthondekerwo bodi, na tũgĩcoka tũkĩhutia maũndũ megiĩ athĩi a kahũa arĩa metagwo millers, na tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ marketers a kahũa. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩrehete gĩthagathago, na gĩthagathago kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte thoko ya kahũa yagage, na nĩ njagagu kũna, Jeff, tondũ ũngĩrora riboti cia auction ya kahũa iria cironekanire last week na this week, kahũa karagũrwo thogora ũtangĩgweteka, tondũ ti nĩ thogora mũru, na nĩ thogora ũkuna mũrĩmi wa kahũa moko. Tũmenyerete kwendia kahũa gaitũ ka double A karĩa getagwo premium coffee dora gakũnia ka kilo 50 dora 443. Nĩ ngũririkana hĩndĩ twendetie ona 600, no rĩu thũgũrĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo last week twendetie 295. Ah. Gwa mũno yagwa mũno. Nĩyo yarĩ thogora ĩrĩa yarĩ, ũcio nĩguo warĩ thogora ũrĩa warĩ igũrũ mũno. Ngwĩciria iyo rĩ, nĩ iyo kana nĩ ira? Nĩ iyo. Jumatatũ. Nĩ Jumatatũ kana nĩ Tuesday? Twendirie, reke ngũrore, twendirie o kĩndũ 303. Nĩ wakĩona tũrĩ o kũraihu. Tũrĩ o kũraihu. Na ndĩraria ũhoro wa maximum price. Lowest price ona kũrĩ gakũnia kendagio 180, dora 180, na tũtirĩ tuongĩa thogora ta ũcio. Rĩu ngakĩhoya mũhera kũrĩ arĩmi, tondũ gatagatĩ ka rĩu nginya rĩrĩa tũrĩthondeka mawatho macio tũrabanga gũthondeka kũrĩa mbunge, na nĩ ũkĩũĩ gũthondeka wĩra watho wa mbunge ti ũndũ wa rũciũ, nĩ ũikarangaga. Arĩmi nĩ megũkorwo magĩcaithio, na rĩu nĩgetha matigacaithio rĩ, na ndĩ mũrĩmi ona niĩ ndĩna ĩka ciakwa cia kahũa, na arĩmi a gathirũ-inĩ na kamũcege na karenge na komũthai-inĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga, tondũ nĩma ndĩ mũrĩmi rĩ, niĩ ndĩroigĩte atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũronire president athiĩ kũrĩa Western, athikĩrĩria mathĩna ma arĩmi a cukari, aroigire nĩ ekwenda kũmarĩhĩra thirĩ wa birioni 117. No njũrie na gĩtĩo mũno president witũ na deputy wake metĩkĩre gũthara arĩmi a kahũa wa mbere, tondũ economy ĩrĩ igũrũ mũno, mũtũrĩre wĩna goro mũno. Kahũa karĩa ke mathito ndagĩka ĩno, tondũ nĩ ndĩramenya tũhũa nĩ tũingĩ twĩ mathito na nĩ tũraiywo mũno, by the way, Jeff. Mũno. Ta rĩu kũrĩa Embu rĩ, Sunday ũtukũ nĩ kwairwo kahũa. Kũrĩa Mũrang'a nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo ithĩi ta ithatũ kahũa, na ndĩna rekondi ĩyo, mũndũ ũngĩenda ndĩmĩtarĩrie no ndĩmĩtarĩrie. Kũrĩa gwitũ Komothai Gĩthũngũri nĩ twĩrĩgĩte kũiywo kahũa ithĩi igĩrĩ. Kahũa gaka karaiywo nĩkĩ? Tondũ arĩmi aingĩ matirĩ maratwara kahũa kũrĩa matwaraga gathĩo, gwĩtagwo milling. Nĩkĩ? Tondũ twaima kũrĩa Mĩrũ rĩ, twaigire ithĩ iria ciothe cirerĩkana ciĩna ungumania wa gũthĩa kahũa, magacoka magatuĩka no marketer, mambe matunywo kĩ marũa Ma licenses. Na tũkĩmatunya ithĩi nyingĩ iria ciatunyirwo license rĩ, ciĩ kũrĩa Kiambu. Koguo rĩu kahũa gaitũ gekũ ke mathito. When the production is low, GMR is impossible. Are we together? Twĩ hamwe nginya hau. Mabũrũri marĩa mahotete kũheana guaranteed reserve price rĩ, nĩ ta mabũrũri marĩa mena kahũa kaingĩ ta Ethiopia. To mena kahũa kaingĩ, mararuta 171 million tons cia kahũa. Ithuĩ twĩ 35 Oi. 35,000, ndianĩrwa million, 35,000 35,000 metric tons. 1984 nginya 1987 rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo twarutaga kahũa kangĩringithanio na kau ka Ethiopia. Ethiopia. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũngĩahotire GMR. No ndagĩka ĩno rĩ, our volumes are so low, maciaro maitũ nĩ manini mũno, ona tũkĩendaga tũtingĩhota kũ guarantee. Twĩ hamwe nginya hau? Twĩ hamwe. Number two, tũra guarantee nakĩ na agũri a kahũa nĩ tũramaingata? Do you know kuma rĩrĩa twathire Meru, agũri aingĩ a kahũa nĩ maregete gũthiĩ auction ya kahũa? Ona ũngĩrora ngathĩti ici irariboti atĩrĩrĩ, low volumes at the auction. No sale. Mararĩ na 231. Mũnara wahingũrwo rĩ, marendirie ngũnia 3,000. Na mamenyete kwendia ngũnia 20,000. 3,000 rĩ, nĩ kuonania agũri matirĩ kuo, tondũ he kĩũndũ tũrekire na kĩarĩ kĩega na twaminaga wega, no ũrĩa tũrakĩ execute rĩ, kĩrahana ta kĩama kĩa andũ amwe marora. Andũ mora rĩ, thoko ĩgatharara. Rĩu ona tũkĩendaga rĩ, ona tũngĩka atĩa rĩ, tũtangĩamba kũgĩa na stabilization ya thũgũrĩ ya kahũa rĩ, ndirona tũgĩ succeed. Koguo ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩgetha mũrĩmi ndagateme kahũa ta karĩa gakwa rĩ, nĩgetha mũrĩmi ndagateanĩrie kwanja rĩu ndagĩka ĩno, tondũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ kahũa-inĩ ithuothe. Ta rĩu gwakwa nĩ hĩndĩ ndĩraita lime. Lime nĩ mũmĩũĩ? Yes. Ĩrĩa tũitaga nĩgetha tũthondeke tĩri. Gwakwa nĩ hĩndĩ ndĩraita lime, no ndĩraita tondũ rĩrĩ, ndietereire mbeca icio cia kahũa, ndĩna ingĩ ingĩhũthĩra. No nĩ kũrĩ mũrĩmi ũrathikĩrĩria ndagĩka ĩno ũtangĩhota kũgũra ona tũkunia twĩrĩ twa lime aite kahũa-inĩ gake, tondũ ndarĩ kĩndũ arĩhĩtwo. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ tene rĩ, mũrĩmi ona angĩrahũtire rĩ, arathiaga akagĩra ka advance kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmagũragĩra kahũa. Rĩu ka advance kau rĩ, tũtirakĩrengire rĩrĩa tũrathire Mĩrũ. Tũroiga gũtirĩ mũndũ wendagia kahũa ũgwĩtĩkĩria kombithie arĩ Arĩmi. Arĩmi rĩu maragĩkomberwo nũ? Gũtirĩ. Nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ harĩa njikaraga, niĩ ndĩ ta mũrĩmi na ndĩ ta mũjumbe ũĩ maũndũ ma kahũa rĩ, twĩmenyerere mũno, tũtigaite tũkĩonoria. Tondũ rĩrĩ, Jeff, ndatũraga metha-inĩ ĩno na microphone-inĩ ĩno mwaka wa 2002, tũgĩka reforms twetaga coffee liberalization, okorwo no mũririkane hĩndĩ ya Kibaki. Tũkĩnegena tũrĩ na Kendi wa Gĩtũra gũkũ, tũkĩnegena na mheshimiwa Mwenje ũrĩa wahurũkire, Ngai aromũiga hega hau atũrĩte. Na ndĩrenda gũkwĩra, reforms twaciaria icoka igatuĩka hathara kũrĩ mũrĩmi. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nake araingĩra 20 2016. Tũranegena, tũranegena, tũraiga nĩ twarehe coffee reforms. Mũrĩmi nĩ ateithĩkire? Hingo ciothe twaria ũhoro wa reforms, twaragia ithuĩ twĩkagĩra tai na thuti, tũgaikara boardroom. No tũtihotaga kũ involve mũrĩmi atwĩre exactly nĩkĩ arenda. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtuaga nĩ tũramenya ũrĩa mũrĩmi are Arenda. Ona rĩu reforms icio tũraria, twĩmenyerere mũno. Kibaki arĩ ho, tũtiateithĩkire. Uhuru ararĩ ho, tũtinateithĩka. Ona President Ruto na Rigathi memenyerere mũno, tũtikarie reforms na twandĩke in paper na tũthondeke mawatho mbunge, tondũ ti rĩa mbere gũthondeka coffee bill. Coffee bill nĩ thondeke nyingĩ. Professor Kea ũrĩa wa reforms rĩ, ti rĩa mbere kũheo wĩra atũthondekere task force report na ĩkarutwo. No kĩrĩa kĩgagaga nĩ rĩrĩ, no mwene kahũa? Mũrĩmi. Mbeca cia mũrĩmi rĩ, ciranengerwo mũndũ ũngĩ nĩkĩ? Rĩu ndaigua tũrenda atĩ gũcokia Coffee Board of Kenya, tũcokie CBK ĩrĩa twaregete haha, njikarĩte haha, arĩmi makĩmĩrega, makiuga matikwenda kũrengagwo 2% ciarengagwo cia research. 2% ciathiaga ngakũ, 2% anga ciathiaga kũ, ũngĩririkana tabulation ĩyo. Arĩmi makiuga nĩ manoga nĩ kũrengagwo kĩ? Mbeca icio. Mbeca icio. Twĩmenyere tũtigacokie ningĩ Coffee Board of Kenya, tũigĩrĩre mũrĩmi ũyũ already mũhatĩrĩrĩku mũrigo ũngĩ. Twĩmenyerere tũtikere arĩmi aitũ matware kahũa KPCU. Twamenya wega arĩmi nĩ marĩ gathirĩ. Kao. Kao gatarĩ karĩhwo gatũraga KPCU. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, reforms are good. Niĩ ndireganĩte na reforms, tondũ maũndũ marĩa twaragia nĩ ma mũrĩmi, no implementation ĩrorwo wega, tũtigaite tũkĩonoria. Na.